Igongona rĩa kũneo mathaga ma wathani rĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington nyũmba-inĩ ya Capitol Hill. Andũ amwe nja ya nyũmba ĩyo no no kũrũrũngana makĩregana Trump gũtuĩka president wa 45 wa bũrũri ũcio. Andũ acio nĩ maracũngire hathara kũrĩa maracinire ngari ĩmwe mũthemba wa limousine na ho gũthũkangia icicio cia nyũmba. Borithi mararĩ na ihinda iritũ kũhoreria mũingĩ ũcio kũrĩa marahũthĩrire ngasi ya kũruta maithori. Makĩria ma maabithaa a borithi atandatũ nĩ maratũngirwo nguraro nĩ arũrũngani acio thutha wa kũnyugutĩrwo mahiga na cuba. Mĩrũrũngano ta ĩyo nĩ ĩronekire mabũrũri-inĩ mangĩ ta Argentina, Spain na Peru. Trump akoretwo agĩũkĩrwo nĩ andũ a mabũrũri matiganĩte nĩ mĩario ĩrĩa aragia hĩndĩ ya kambĩini ciake cia ũpresident, kũrĩa augĩte nĩ akũingata andũ arĩa me bũrũri-inĩ ũcio mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.